Thibitarĩ ya Igegania Level 4 nĩ yamũkĩrĩte macini cia kĩrĩu iria citanyĩtwo kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani na gĩkĩro kĩnene. Macini ici nĩ hamwe na mĩtũngi 10 ya rĩera rĩa oxygen, natharĩ 3 cia ciana, itanda 10 cia arwaru gatagatĩ-inĩ ka macini ingĩ, ta ũrĩa CEC wa ũgima mwega wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu Ndagĩtarĩ Elias Maina aratarĩria. Ici nĩ igũkorwo ciĩ na ũteithio mũno na ũguni mũingĩ mũno kũrĩ andũ aitũ a Kiambu na mũno mũno Gatundu North, tondũ nĩ makoretwo magĩthiĩ kũndũ kũraihu gwetha ũrigitani mwega, magakorwo magĩthiĩ nginya Thika na mathibitarĩ mangĩ me kũraihu o magĩetha kũndũ gwa gũthondekerwo. No rĩu macini ici cioka thibitarĩ ĩno matirĩbataraga gũthiĩ, marĩbataraga gũka gũkũ, kĩrĩa kĩratũmaga mathiĩ na kũu rĩu nĩkĩo kĩarehwo gũkũ thibitarĩ. Maya makĩgwetwo ta mamwe ma meharĩrĩria ma thirikari ya gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi kwambatĩria ikĩro thibitarĩ ĩno nginyagia gĩkĩro kĩa level 5. Thibitarĩ ya Igegania kwamũkĩra macini ici rĩrĩkanĩte nĩ rĩmwe rĩa mogarũrũku marĩa thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrakinyanĩria kũgacĩrithia motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ. Shida ya ku handle emergency kuanzia leo itakuwa more efficient na hakutakuwa na haja ya kurefer wagonjwa kwa sababu sasa our hands zilikuwa ziko tied. So tumeshukuru sana Ministry of Health na Kiambu County kwa kutusaidia kupata machine hizi, and we hope that our citizens will now have more confidence in us. MCA wa wadi ya Shania akiuga atĩ aikari a Gatũndũ nĩ mekũgunĩka na njĩra nene ya kwamũkĩra motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ ma ũrigitani. Thibitarĩ ĩno nĩyo ĩragĩrĩire gũkorwo equipment cikĩrehwo na nĩ cigũkorwo cigĩteithia mũno thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, tondũ nĩ ũrakora andũ aingĩ nĩ maragiĩka magĩthiĩ kinya Thika, arĩa angĩ marathiĩ Gatũndũ, no rĩu through equipment twaheo andũ aingĩ nĩ megũkorwo magĩũka thibitarĩ ĩno na magatungatĩrwo mategũtinda magĩtũmwo na nja. Ngĩribotera Inooro TV kuma thibitarĩ ya Igegania Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.